Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thini wa session ya Inoro TV ni makinya mathaa maria ngwiraga ni matabarira ya wonjoria na uthunduri ngwiraga ndi mwonjoria na bemwe ng'ang'a wa Njoroge na muthenya wa umuthi nguceretie oro guku thini wa county ya Nairobi nikuo tugucemania na mageni twa muthenya wa umuthi atwire ritwa riake na agitwire uria ekaga. Namba yaku SMS ni 22488 na hale ha Facebook ni Inoro TV. Karibu sana thini wa session ya Inoro TV. Tabiri na kumenya hihi ritwa riaku ugitagwo atĩa ukiumite ku na ukirutaga biashara ya muthemba uriku. Kwa maritwa njitagwo Macharia wa Kariuki na gwitũ ni Kitale kuo ndereirwo na nduta biashara ya kwendia gas na brand yakwa itagwo Jamii niwe noramiona. Right, muthuriti Macharia no nyende gutaukirwo na ukindaririe biashara wa miambiriirie ri na utwarithanitie na njira muthemba uriku nginyagia muthenya wa umuthi. Biashara ndambiriirie mwaka wa 1983 ukuria gwitu Kitale na biashara ya twaruta yari ya kudistribute thoda na njohi ku Turkana district na Trans Nzoia district. Kumania na hau ndacokire ngiambiriria wira wa transport wa gutwara mirigo Southern Sudan hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na haro na kũu. Mwaka-inĩ wa 2009 ni ndendirie kũgũra shares na ndiarĩ na mbeca cia kũigana na manager ũrĩa warĩ manager wakwa bengi ĩrĩa ndarĩ hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra no andũmire bengi ya Equity tondũ matiaikombithanagia mbeca. Rĩu nĩ ndaumire hau ngĩthiĩ bengi ya Equity ngĩkora manager ũgwĩtwo Steve harĩa Upper Hill na Steve ndakĩmwĩra ũrĩa ndendaga nĩ angombeire mbeca icio na ngĩrigwo tondũ ndiakĩrĩ account kuo. Rĩu kuma hau niho ndambĩrĩirie kũhingũra account bengi ĩyo tondũ nĩ twatwara mĩrigo Sudan hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndendaga ũteithio rĩmwe na rĩmwe na ndathiaga bengi na bengi nĩ yagĩtĩkirie na ĩkĩndeithia mũno ũkĩheaga mbeca cia maguta kamwĩra ndĩhwo nĩ andũ arĩa twatwaragĩra mĩrigo twagĩtwara mĩrigo twakinyia nĩguo tũcoke tũrĩhwo mbeca citũ. Mbeca twakĩrĩhwo rĩ tũ imwe ciauma Rũraya rĩ ciarĩhagwo through account ya Equity ya dollar. Jamii Gas ndambĩrĩirie 2011 mũico-inĩ nĩguo ndeyonire ngĩrora kwĩna market ya kwendia gas, andũ aingĩ matirahũthĩra gas na rĩrĩa ndanyonire no hote kũruta biashara na gũkendia gas rĩ no bengi gwĩtwo Equity ndathire kũrĩ o na ikĩmera ũrĩa ndĩreciria na ngĩmera nĩ ngwenda kũgũra mĩtũngi ya kwenderia gas na mĩtũngi ya kũiga gas to gas no mwaka ĩigwo matangi-inĩ nĩguo hote kũmĩkĩra mĩtũngi-inĩ. Na ndathire na bengi-inĩ mangombeire mbeca iria ndakĩmerire na ngĩkĩambĩrĩria project yakwa ya kwendia gas mwaka-inĩ wa 2012 nĩguo ndambĩrĩirie. Hĩndĩ ĩyo ndambĩrĩirie ndiakĩrĩ na mĩtũngi brand yakwa. Mwaka-inĩ wa 2015 no ndacokire ningĩ kwĩ bengi ngĩkĩmera rĩu ĩ kũratuĩka mũndũ no mwaka agĩe na brand yake na rĩu nĩguo ngĩkũria wĩra wakwa rĩ no mwaka ngĩe brand yakwa. Ngĩkĩmera ndĩ na brand registered gwĩtwo Jamii na nĩ ngwenda kũ-import mĩtũngi. Ndamera ũguo magĩkĩnjĩra kĩrĩa mangĩndeithia nakĩo no maheire LC hote kũgũra mĩtũngi kũrĩa twagũraga kuma na nja na nĩtwagĩthire ũguo tũkĩ-import mĩtũngi na kuma hau rĩu ngĩgĩa na brand yakwa ĩrĩa ndahotire kũingĩria thoko. Ũhoro wĩgiĩ gas kaingĩ twathiĩ kũgũra gas tũkoraga nĩ mĩthemba ngũrani nĩ mĩthemba ĩtiganĩte. No twende gũtaũkĩrwo hihi ũtiganu wa gas ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Gas yothe yumaga kũndũ kũmwe na gas yarehwo Mombatha ĩrehagwo nĩ meri ĩmwe. Kĩrĩa gwĩkaga kambuni igũra gas ĩyo o mũndũ agathiĩ kũihũrĩria gwake. No ũrĩa twĩkĩte o kambuni nĩ ĩrĩ brand kĩrĩa tũmwendagĩria nĩ brand citũ. Reke tũke rĩu ũhoro ũkonainie na mũtaratara wa gas nĩgetha ĩnginyĩre kũrĩa mashinani kuma hau wagweta atĩ kuma kũrĩa Mombatha
nigetha yũke gũkũ na nigetha ikinyire harĩa macinani ithiaga kamũtaratara kahana atĩa? Maguta mambĩrĩria gũthondekwo rĩ, kũrutwo kwĩ crude oil-inĩ rĩ, hau nĩho gas yumagĩra, na gas ĩthondekagĩrwo mabũrũri ma nja. Yathondekerwo kũu ĩgacoka ĩkarehwo na meri yakinyio Mombatha. Rĩu yoka yacukithio Mombatha, tũcokaga tũgatũma rori citũ cithondeketwo ũndũ wa gũcihotithia gũkua gas ĩyo, igakua gas igatũrehera kinya gũkũ Nairobi. Twarehe gas ĩyo tũcokaga tũgoka tũgacukithia matangi-inĩ maitũ, twacukithia matangi-inĩ macio, rĩu tũgacoka tũka-pump gas ĩyo tũkaihũria mĩtũngi-inĩ. Na mũtũngi ũngĩrora o mũtũngi nĩ ũkoragwo wandĩkĩtwo ũritũ waguo, mũtũngi wĩ empty. Rĩu okorwo nĩ wa 6 kg tuongagĩrĩra kilo ithatũ cia gas igatuĩka 14 kgs. Rĩu ũkĩgũra gas wagĩrĩirwo nĩ ũkarora ũritũ wa mũtũngi wĩna gas, wagĩrĩirwo okorwo nĩ wa 6 kg ũkorwo ũkinyĩtie 14 kgs, tondũ ũragũra kilo ithatũ na mũtũngi wĩna kilo 8. Rĩu ithuĩ gas tuoka rĩ, tuoka tũihũria mĩtũngi-inĩ ĩno itũ rĩ, cokaga tũgekĩra ngari-inĩ citũ tũgathiĩ kũ-distribute. Mũthuri ti Macharia, bũrũri witũ thaa ici harĩa ũkinyĩte, ndiũĩ no nĩ ũgũtwĩra kana Akenya nĩ metĩkĩrĩte kũhũthĩra kana kũiyũkia ũhũthĩri wa gas, na ningĩ nĩ tũrona ta kũrĩa bũrũri-inĩ wa Scotland nĩ tũronete thĩ ng'ima ĩgomanĩte kũu, tukona president hamwe na atongoria angĩ thĩinĩ wa thĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra green energy, ta bũrũri tũtĩkĩte kũũhĩmbĩria kana tũrahũthĩra makara na tũkahũthĩra ngũ? Ndingiuga nĩ tũkinyĩte harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkinyĩte, tondũ andũ aingĩ aitũ tiga andũ arĩa me taũni marahũthĩra gas mũno rĩ, na kũrĩa mĩciĩ-inĩ kũrĩa icagi-inĩ citũ ti andũ aingĩ mambĩrĩirie kũhũthĩra gas, no rĩu nĩ mambĩrĩria kũmenya gas nĩ nyamũ theru, nĩ ndogo na nĩ gũkũrugĩra irio na ihenya na ĩ raithi gũkĩra makara kana ngũ. Nayo thirikari nĩ ĩgeretie gũtũteithia kũgeria gũthomithia andũ kũrĩa icagi-inĩ citũ matigane na ũhoro wa makara, nĩguo tũtige gũtema mĩtĩ tũhũthĩre gas. For one, bũrũri okorwo nĩ tũkwenda bũrũri witũ ũikare ũrĩa ũhuana wĩ mwega rĩ, nĩ tũkwenda tũtige ũhoro wa makara, tũhũthĩrie ũhoro wa gas. Tondũ gas tũtitema mĩtĩ na nĩ tũkũhota kũruga, na mĩrimũ mĩingĩ yũkaga na ũhoro wa ndogo nĩ gũkorwo ĩnyihĩte. Right. Biacara yothe Mũthuri ti Macharia nĩ ĩrĩ mathĩna mayo, na no nyende gũtaũkĩrwo na ũndarĩrie ĩno yaku kana mwenderie-inĩ waku wa gas, mathĩna marĩa ũhĩtũkĩire nĩ marĩkũ na wahotire atĩa gũkorwo ũgĩkĩhotana namo na ũgakorwo wĩhandĩte na wĩrũmĩtie wega na wakorwo na mũthingi wĩhandĩte wega wa kĩbiacara? Ahũri a biacara ici nini rĩ, thĩna witũ mũnene nĩ mbeca, ũhoti wa gũtũhotithia kũruta biacara, na hau nĩho ngoragwo ndeithĩtio mũno nĩ bengi ĩgwĩtwo Equity, tondũ rĩrĩa ngũgĩa na kaũndũ itakũhota kwĩĩkĩra kandĩkĩre na mbeca icio cia gwĩka, nĩ thiaga ngamarĩria na ngĩmatarĩria ũrĩa ngwenda, na kaingĩ nĩ mathikagĩrĩria. Na biacara yakwa harĩa ĩkinyĩte rĩ, nĩo makũrĩtie nginya harĩa nginyĩte. 2013 nĩ ndarwarire, na ndarwara ngĩgĩtuĩka no mũhaka thiĩ nja ngathondekwo, na itanathiĩ hĩndĩ ĩyo mawĩra makwa nĩ mambĩrĩirie kũhĩngĩcana, tũndiahotaga gũ-concentrate wĩra-inĩ nĩ mũrimũ ũrĩa ndakĩrĩ naguo. Na nĩ ndarĩ na mathirĩ, ndanathire Equity na ndarĩ na mathirĩ mabengi maya mangĩ, na ngĩthiĩ ngĩmatarĩria nĩ ngwĩthiĩ nja, no makĩhe kahinda ndakĩigua wega rĩ, ngĩũke ngĩambĩrĩirie kũruta biacara yakwa ngĩrĩhe mathirĩ. Na ndathiĩ nja ndacoka rĩ, ndakorirwo nĩ mathĩna maingĩ, tondũ bengi iria ingĩ ciothe rĩ ciendaga mbeca irĩhwo, tondũ ndakĩrĩ na arrears ndarĩ nacio. No Equity ũrĩa ndakĩmatarĩirie ndĩ mũrwaru rĩ, nĩ manyitĩire hau na makĩnjĩra kĩrĩa ũgwĩka rĩ, kĩrĩa kĩnini wona we wathiĩ wathũkũma ũgatũrehera kĩu kĩnini, tũkinya ũgĩcokereirie biacara yaku ũrĩa wakĩmĩrutaga. O hau arĩa bengi ici ingĩ nĩ ciandindĩkire mũno, nĩ kwenda mbeca irĩhwo kana nĩ makũndaha, tondũ makinyandĩkire kinya marũa makũndaha. Ngĩcoka kwĩ Equity ngĩmatarĩria rĩu nĩ ndamenya ndĩna thirĩ wanyu ĩ, no rĩu biacara ndirahota kũruta
tondu ndikiri na ũhoti na mũtangĩngombera mbeca nĩguo ndohote kũruta biacara ndohote kũrĩha thirĩ rĩ ndihota kũrĩha kinya ũyũ wanyu na bengi ici ingĩ nacio nĩ irenda kũndaha nĩ ũndũ wa mathirĩ mao rĩu ndaria na Equity bengi yakwa branch yakwa marĩ andũ ega mũno nĩ mathikĩrĩirie magĩkĩnjĩra ũrĩa tũgwĩka rĩ tũkũrĩhĩra mathirĩ ma bengi icio ingĩ na tũkũhe mbeca ingĩ nĩguo ũhote kũruta biacara yaku na ũguo nĩguo manjĩkire na tiga nĩ kũnyitĩrwo nĩ bengi Equity rĩ nĩngĩatahirwo na ndingĩkĩrĩ na biacara ũmũthĩ ndiũĩ ũrĩa ingĩkorwo ngĩka. Biacara ĩno ya gas nĩ ĩkoragwo yandĩkĩte andũ aingĩ kuma kũrĩa Mombatha gũka gũkũ Nairobi gũthiĩ nginya mashinani ta tũtarĩrie hihi kamũcibi gakoragwo kahana atĩa kaũndũ ũrĩa mandĩkĩtwo nĩ biacara ĩno ya gas. Gas nĩ yandĩkĩte andũ aingĩ tondũ rĩu toniĩ nyiki ndĩrendia gas nĩ mũkĩonaga kwĩ brand nyingĩ ciĩ thoko-inĩ na gas ũguo ngũtarĩirie hau kabere rĩ gas yarehwo Mombatha rĩ kũrĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo kũu arĩa makĩrutaga wĩra wa gwĩka atĩ kũmĩcukithia kuma meri-inĩ ĩkĩrwo matangi-inĩ ningĩ kũrĩ andũ ningĩ mandĩkĩtwo a kũruta gas ĩyo gwĩkĩra matangi-inĩ ma rori iria irakĩmĩ transport na rori icio ira transport rĩ ciothe nĩ irĩ matereba mandĩkĩtwo gas ĩyo twacoka twarehe gũkũ rĩ tũgacukithia kũrĩ andũ arĩa twandĩkĩte ta niĩ ndĩ na andũ makĩria ma 50 arĩa nyandĩkĩte arĩa tũrutaga wĩra nao kambuni yakwa na kambuni iria ingĩ ikĩrĩ andũ ciandĩkĩte koguo tũngĩkiuga andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ wĩra wa gas rĩ no tuge nĩ andũ aingĩ mũno rĩu yauma kũrĩ ithuĩ nĩ coka ĩgathiĩ kwĩ mũhũri biacara ũrĩa ũngĩ mũnini na mwĩkĩro wa kũrĩa nja kũrĩ andũ aingĩ mũno kinya icagi-inĩ arĩa marendia gas no the mandĩkĩtwo nĩ wĩra ũyũ wa gas. Right, harĩ mũthuri kana mũtumia ona kana mwanake mũnini ũrakwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ na nĩarabatara kwambĩrĩria biacara o yothe no nyende ũtwĩre hihi biacara generally ĩrahanaga atĩa mũrimũ ũtanoka wa covid hĩndĩ ya mũrimũ wa covid na ningĩ president akĩhingũra bũrũri mweri ũcio ũragĩthirire generally biacara ĩhana atĩa na umĩrĩrie mũndũ ũcio na kwambĩrĩria biacara mũthenya wa ũmũthĩ. Biacara ciothe gũtirĩ biacara gũtarĩ hĩndĩ biacara ĩkoragwo ĩna challenges ciayo. Mbere ya mũrimũ rĩ maũndũ matirakĩrĩ maritũ ũguo tondũ andũ othe income irakĩrĩ okuo andũ marakĩrĩ na mbeca no mũrimũ woka kwahingwo rĩ andũ aingĩ marũgamirio wĩra na andũ mekũrũgamio wĩra biacara nayo nĩ ta yakua. Rĩu mwaka mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩrĩ mĩthiru rĩ bũrũri-inĩ ũrarĩ na thĩna mũno ona ithuĩ ahũri biacara twĩna mathĩna tondũ ũrĩa tũrendagia mĩrigo itũ tiguo tũrahota kwendia ona ta niĩ gas ndiahota kwendia ũrĩa ndendagia kabere no rĩu kuma kwahingũrwo rĩ nĩndĩrona thoko rĩu nĩrambĩrĩria gũtherema tũrahoya biacara ĩgĩthiĩ ũguo tũrona ĩthiĩte no mũndũ gũka kwambĩrĩria biacara kĩrĩa mũndũ endaga no kwĩrutanĩria gũtirĩ hĩndĩ biacara ĩkaga challenges na mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ akarũmĩrĩra okorwo nĩ biacara wambĩrĩria gwatirithia biacara yaku ũkamĩhe kahinda ti biacara ũkambĩrĩria ũmũthĩ ũgeciria maũndũ mothe nĩ makwagĩra biacara nĩ ĩtĩkaga kahinda ĩgaganyita koguo andũ arĩa anini marenda kwambĩrĩria biacara na okorwo nĩ ĩno ya gas there are a lot of opportunities toguo ngugĩte nĩ andũ aingĩ matarahũthĩra gas koguo market ya gas bado nĩ nene mũno ĩrĩa ĩtarĩ ĩrambĩrĩria ku exploit nĩ andũ arĩa angĩ koguo mũndũ angĩigua nĩ akwenda kũingĩra biacara-inĩ ya gas rĩ kana o biacara yothe angĩenda no athiĩ arĩrie bengi yake niĩ ta niĩ bengi yakwa Equity harĩ ũngĩ morio nao makĩ approach Equity mone ka bengi nĩ kũhota kũmateithia na ũguo ndamũtarĩria bengi niĩ nĩ ndeithĩtie. Kũhĩtũkĩra namba yakwa SMS ya 22488 andũ nĩ maranjũria mũthuri ti Macharia Akenya nĩ makaĩte mũno kuma thirikari yagathĩka igoti harĩ gas hihi nyuĩ mũrĩ ta nyitĩte thĩinĩ wa rũhonge rwa wendia wa gas nĩ mũraigua ta mũhatĩkĩte na hihi ũngĩenda kwĩra thirikari atĩa? Gas nĩ ĩgĩte goro na ĩgĩte goro tondũ thirikari mwaka-inĩ ũyũ nĩ ĩrongereire igoti na igoti rĩu nĩrĩo rĩtũmĩte gas ĩgĩe goro na tũngĩcoka thutha hanini twarĩ na thĩna ũcio mbere 2016
thirikari igĩciria nĩguo andũ mahote kũhũthĩra gas rĩ nĩehereirie igoti rĩrĩ ĩracokirie na tũngĩrora kuma 2016 kinya mwaka-inĩ ũyũ kĩambĩrĩria andũ nĩ marahotaga kũgũra gas na njĩra njega matakũrĩra mũno no currently gas nĩ igĩire goro mũno no nĩ tũrageria kwarĩria thirikari na ithuĩ tũrĩ aruti a biacara ĩtwehererie igoti rĩrĩ nĩguo andũ mahote kũgũra gas twagĩthiĩ na njĩra ũguo tũrona gas igĩte goro rĩ tũrĩ akĩge goro noguo gũkwenderia nĩ rĩgĩkinya handũ rĩngĩ andũ makeremwo magĩcoke ningĩ makara-inĩ na tiguo tũrenda tũngĩenda thirikari ĩtũteithie tũhote kwenderia andũ gas ĩkũhota gũtuĩka affordable nĩguo tũtige kũhũthĩra makara kana ngũ na nĩguo tweherie mĩrimũ ĩno ĩngĩ ĩgĩũkaga na ngũ kana makara. Thank you. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthuri ti Macharia nĩ gũtũtarĩria na nĩ twataũkĩrwo wega biacara ĩno ya wendia wa gas. Asante sana na ũkinyĩra hau ũkinyĩire ona nĩ ngwĩciria ngiuma gũkũ ũmũthĩ nĩ ngũma na kamwe nĩgetha ngakĩigue ndarugĩrwo ndoerwo nĩ nyina wa ciana ũrĩa kume hana. Asante sana mĩroreri, ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra ũrĩa twagĩtarĩrio nĩ mũthuri ti Macharia na nĩ wakĩigua nĩ agĩtwĩra biacara ya gas ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Ngwĩraga wĩigĩrĩrĩki wakwa nĩ gũkũrehera ageni ũkamathikĩrĩria na wona mweke hau ũkahĩtũka naguo handũ-inĩ ha timu yothe ya tabarĩra ya wonjoria mũthenya wa ũmũthĩ nyuma na maproducer merĩ nyuma na mũthuri ti Alex Mũhĩa. Asante sana na nĩ njiguma na madamu kana producer wakwa wa nguvu wetagwo Wanja wa Ngũkũ na ũndũ ũmwe na mũhuri wakwa wa mbica gwĩtwo Mr. Juma. Nĩ ngatho cia mwanya tũcemanie kiumia gĩũkĩte. Ngwĩraga ndĩ mwonjore na mbere Mĩng'ang'a wa Njoroge nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo.